gikundi kĩa matereba a taxi arĩa mahũthagĩra mĩtambo ya kĩrĩu gũcaria athii nĩ kĩrutĩte mũkana wa kũgomera wĩra ihinda-inĩ rĩa thikũ mũgwanja ciũkĩte kũngĩtuĩka kambuni iria marutagĩra wĩra itikũmacenjeria marĩhi. Gĩkundi gĩkĩ kiugĩte atĩ kambuni ya Bolt nĩyo ĩkoretwo ĩkĩmahinyĩrĩria makĩria amona thengia wa gwĩthondekera ngari rĩrĩa ciathũka na gwĩkĩra maguta marĩhi mao mathiaga o magĩthũkaga, na kwoguo rĩu nĩ kĩũrĩtie minista wa ũkui kũhinga mĩtambo ĩno ya app ĩrĩa marahũthĩra gũkuwa athii amu makoretwo makĩhinyĩrĩrio marĩhi-inĩ. Thondekagĩra na nĩo mauga tũgũkuwa nakĩ, ngari citũ nĩthĩ twĩkĩraga maguta, na kũringana na maguta ũrĩa marauma thaa ici nĩ ciringi 178, no thogora wao ũkinyĩte ciringi 28 o kilomita. Tũgakĩũria atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ witũ rĩ, kaĩ tũikaraga na thirikari ĩrĩkũ? Kambuni ĩno ya Bolt na arĩa angĩ matahũthĩrĩte mawatho marĩa twekenanĩrĩire mahinge kambuni icio o na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka. Tũmahete thikũ 7 kumanagia na ũmũthĩ, na tũtiragũagũa, nĩ tũragoma, na tũkuoya mathĩgĩ tũthiĩ kũrĩa kwa ũkui wa transport. Mũkorwo woe ikinya o na ihenya tondũ nĩ tũkĩte, na kwa hivyo tumeamua liwe liwalo lazima tutafanya action, kwa sababu tumekuwa na mazungumzo mingi sana na serikali, tumekuwa na mazungumzo na hizi hub companies, na mpaka saa hii hakuna hub company ambayo imeonyesha ya kwamba iko na goodwill na drivers. So tumeamua ya kwamba lazima tukakuwa na maandamano ili tujitetee na tutetee haki zetu kama drivers. Wakati wa mgomo huo tutakuwa tunafanya kazi na kampuni ambazo kulingana na maoni yetu na udadisi wetu zime comply na hizo sheria kikamilifu.